na muthuri ungina kare cemani na kwa kuma gikambura ura na kireba di dona ta kiu neke kirare kia marangi tofauti kirare kia multicolors kireba kirahana muti wa Christmas Kano nyitithanĩtie ndini ciothe cia kũrinũ ndiũĩ wenda mũririe na njĩra kanitha ya Ngai ĩtagwo kĩronĩra rĩkana Isiraeli Thako nĩ mũkũrinũ wa mbũndi ndiĩ ndona mbũndi ya kũrinũ kĩrĩa marangi maingĩ biũ nginya papo ĩrarĩ o hau kĩremba gĩa Tayandai kana rĩngĩ nĩ gĩatarũkaga gĩkirithia karaka acha nĩkĩroneka nĩ kĩrendwo gĩkongere marangi macio abu aka nĩ kĩndũ marangi mothe maiganĩre rĩ gĩgakorwo rĩu nĩ kĩnene rĩu gĩkohwo gĩkambatana nĩguo kĩndũ kĩho ũguo no anjĩrire kũgeithia mũthuri ũcio ti kĩremba gĩake ngwaragĩrĩria no nĩ njũĩ mũkũrinũ ta ũcio kinyagia nĩ mathiaga gũkunga handũ gĩkahata kĩu no kĩhate gĩkahũka kĩahokete ũcio oka kũnjĩra ngũgeithie rĩu nĩ na kanua ndamũgeithia na guoko rĩ aranjĩrire ca kai maragia ninyo na no kwĩroragĩra ndangĩgeithia moko ma mwĩhia ndakĩmwĩra ndĩ mwĩhia na wanyona anjĩrire no igũrũ nĩ tũkageithania ndiũĩ anjĩrire ndigeithagia hia atiageithagia andũ a kanitha wao ndakĩmwĩra sama nĩ cigũgĩkinya cia coconut koguo ciamũkĩre ndamũkĩra ngeithi cia mũthuri ũcio nĩ angenirie ona gũtari ũguo haya tũya mũciari wari ũhoro wa itata ndaririkana reke ngwĩre ũhoro tu wa scientist rĩngĩ ĩtahe ũhoro wa science njigue marauga maĩ makoretwo for 400 billion years nĩ makorwo gũkĩra thĩ nĩ makorwo gũkĩra thĩ maikaraga kũ niĩ ndiũĩ rĩu ndĩrarigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ arabu rĩu moka thĩ rĩ atĩ matingĩ escape nĩ magathiĩ igũrũ maga condense maga freeze magacoka rĩu atĩ maĩ macio matũra mathiũrũkana gũkũ rĩera-inĩ gũkũ ũguo igũrũ-inĩ so gũtiarĩ thĩ thĩ ndiĩka nĩ ehithĩte handũ okay reke tuge ndetĩkirie kanuthu kuma hau ũguo no wĩtĩkie nĩguo maũndũ maya mamwe nĩ kĩriga na tũtikamamenya rĩu marauga atĩ maĩ macio me ngirathi rĩ yaku maĩ macio makorwo magerete organism ciothe rĩu atĩ marĩa ũranyua ũmũthĩ no korwo mathimũrĩtwo nĩ ngamĩra Australia kana mama mathimũrĩtwo nĩ nyamũ ici rĩrĩa mathi ici ciathiaga thĩ rĩrĩa mathi mũrarũ mangĩ Saimo etaga atĩa ũrĩa wa Bible atĩ nĩ ethambire macio magũrũ no korwo nĩ moranyua thaa ici atĩ no mũhaka mathiũrũrũkane thĩ kile kitu okay ukanyonagia ona ringi thomera maũndũ maya mamwe ndeto ici cia kũreherwo ndiraciĩtĩkia yes haya gatheti ya People Daily gatheti ina ndeto iria ũgũthoma wega kahora na ũrabatara gũkorwo wĩna PDF download maũndũ maya mothe ũthome na ũndũ wa kĩeha ũmwe nĩ atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku twakwarĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩu gũgĩkio ũmũthĩ rũcinĩ mathaa ta maya nĩguo twakorirwo tũkĩigua riboti icio ũhoro wa mũtino ũyũ wa mwaki wa thukuru ũyũ wa kũrĩa Endarasha thukuru ũyũ nĩ kwamundĩre mwaki ciana ciĩ toro ciana 21 igĩkua nĩ ndĩracemanĩtie na aciari acio amwe nĩ maratũcereire nĩ mararĩ na interview gũkũ TV-inĩ koguo maroka maratũcerera gũkũ kwa radio nĩ ndĩracemania na aciari aya amwe mena andũ marageria kũmateithia kamĩtĩ ya kũhũrana ihoto cia ũmũndũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kũrĩ mũciari gũte mwana wake ĩna njĩra o yothe atĩ mwana waku nĩ akuire oro ũguo mwana ũtarĩ handũ ti kũrwara arwarire na akuire na njĩra ĩkĩriga njĩra ũtarĩ wamenya aciari acio no ndĩronire ruo rwao no rĩu riboti ĩno nĩ yagĩcoka yekĩrwo mũkonde ũguo maroigĩte nĩ ndamĩona ngathĩti-inĩ ngathĩti ĩkiuga atĩ maũndũ marĩa mothe meragwo na Kenya nĩ tũrĩ mũtugo ũcio actually gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũbatiĩ gũcenjia biũ tondũ hĩndĩ ya maũndũ mekĩka nĩguo wĩiguaga atĩ
No stone will be left unturned. He kamiti. Nĩ twathondeka kamĩtĩ. Nĩ twambĩka ũthuthuria. Nĩ tũgwĩka atĩ tũgũkinya kwanja waigua ciugo icio atĩ anga tũgũthiĩ to the bottom. Waigua ciugo icio kamenya nĩ maheni marahenanio. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Kenya nĩ twemenyeririe kamũtugo ka kĩũndũ gwĩkĩka na andũ magabangabangwo o rũciũ gacoka gatiganĩrio oro ũguo maũndũ makorĩra. Mwaka ũmwe aciari aya gũtirĩ mũndũ wanamarĩria. Matiũĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mwaka na mabatiĩ gũkorwo makĩheo anja ici. Nĩ ciana ciao tũtinari ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ciana ciao na ti mwana ũmwe, ciana 21 ciakwĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waruta riboti nĩgetha aciari mamenye nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩathire. Twĩragwo anga nĩ thitima, kambuni ya thitima ĩkiuga ti thitima, anga tũkĩrwo ndũ nĩ mwaki wamundirio nĩ mũndũ wa kũmundia mwaki akĩendaga nĩ kĩĩ gwathire. What happened? Aya aciari matiũĩ. Mathiĩte kũndũ guothe kũria anja gũtirĩ mũndũ maragĩria, makirĩirwo oro ũguo gũtirĩ mũndũ ũramarĩria. Actually tũtwara rĩu maũndũ mothe nĩ mathiĩte na mbere kawaida. Rĩu nĩ matigwo na kũu magĩcakaya marĩ oika. Gũtirĩ mũndũ wĩna bata nao. Aciari matwarĩte ciana thukuru, makarĩha bithi, magĩcoka gũcokerio ciana irĩ makara. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. O ũguo ndauga maũndũ mekĩkaga na maũndũ magacoka gũtuĩka atĩ nĩ mariganĩra. Nĩ maikio na kũu kando mariganĩra. Hĩndĩ ĩyo mwaki ũcio wekĩka rĩ, gwatũmirwo atĩ abithaa arĩa ogi mũno, arĩa ohĩgĩrĩru, arĩa maroraga macira marĩa marenda ũthuthuria wa kinyi, nĩ njorua njata cia ũthuthuria igĩtũmwo kũu na igĩthiĩ na ngari irarĩra. DCI makona manage maingĩ mũno. Ate kĩng'ora mwathi kũrora mwaki anga. Ng'ora makĩhererwo bara, magĩteng'ere magĩkio ũthuthuria. Na ti akũhoria. Ona mwaki ũrĩa nĩ wekĩkĩte na mũtino ũgagĩkĩka. No nĩgetha rĩrĩ ũthuthuria ndũgakĩhore rĩ, hihi magĩteng'ere andũ nĩ makĩhũre ng'ora na magĩcoke makĩre andũ nĩkĩ gwathire. Mathire mahũrĩte ng'ora magĩkinya nginya nyonaga borithi ya Kenya ngarikana kamũndũ gokĩte gũtwenjera maĩ hĩndĩ ĩmwe. Kamũndũ karĩ nako karĩ karakara gakomaga thĩ gathikĩrĩria thĩ na gũtũ gageka nyĩgĩ gakegaragaria gakiruga igũrũ gagĩũka gatĩnĩkĩte gakiuga maĩ me haha gakiuga hapa iko maji twajire futi 400 na macembe Kenya tukiona thĩ nĩ kuma mwaki. Borithi ya Kenya mahana ũguo mĩnyonyo biũ kana kamũndũ kangĩra ko twethete atĩ karigite ng'ombe kerage ng'ombe ta haya hanini epupumua takarore ng'ombe kamĩthikĩrĩria nĩ kaigua ruga ya ng'ombe ta haya epupumua na mũhunjia ũngĩ nake ndĩronire akĩhũra thimũ atĩ nĩ ahũrirwo nĩ Ngai koigaga atĩ anaongea ndiĩ kana nĩ kamũndũ ahandĩte na kũu atĩ nĩ Ngai ũramwarĩria atĩ nandika ndona Ngai akĩandĩka message no kona andũ magĩte borithi ya Kenya mahana ũguo to mathire gũtirĩ ũndũ mekire. Anyway maũndũ nĩ maingĩ mũno manekĩka bũrũri ũyũ magacoka gũtiganĩrio oro ũguo. Aciari aya Darasha kĩndũ kĩnini tu kĩrĩa tũngĩmahe nĩ kũreka mahone ngoro kũmenya ũrĩa gwathire. Kĩoigua andũ makiuga reke niĩ menye gwathire atĩa nĩgetha tũcemanie kana nĩgetha mũtino ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ wekĩka. Gũkũ nĩo kũrĩa ũraiguire atĩ mũborithi ndaiguire family ĩyo nayo ĩgĩteta mũborithi wĩ Haiti nĩ matharĩkĩrwo me ũtungata-inĩ. Matharĩkĩrwo kuma hĩndĩ matharĩkĩirwo ndarĩonekana. Family ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kũndũ guothe ĩheo anja. Family ya gũkũ Kikuyu makoretwo makĩenda kwĩrwo nĩ atĩa gwathire. Gũtirĩ mũndũ maragĩria rĩu. Mathiĩte gũkũ guothe rĩu nĩ makirĩirwo. Ndeto ciokire ikĩario hanini ũhoro ũcio ũgĩkirwo. No kwĩrwo merirwo mũndũ wao missing. Gũkũ no kũrĩa tũiguire atĩ he mĩĩrĩ ya arutwo kware, mĩĩrĩ ya atumia na airĩtu. Tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩonio nguo cia thĩinĩ. Ithi ndio ikũra borithi ya mahana. Magĩũka gũtuonia nguo cia thĩinĩ. Ũyũ nĩ mũndũ nĩ twanyita mũragani wa Mũito ine ararĩ na nguo cia thĩinĩ. Oratiga thurwo rĩ. Tinga menyonyo. Tinga thurwo rĩ twamũnyita.
anyitwo ugicoka kuigua ati hey mundu uria uroraganete ri uria turanyitite ri ni arorire ni arorire kuma thero ni arorire tutiwe kuria ri no horo cio gikirirwo guku no kuria matwarire ati he borithi itarari na abithoro no mwe ati he mundu raingirire arahungura mawabici akaigira guku kwa munene akarora kiria ngeita nakio akona hatiri akaigira guku kungi akageria kuita na saja ya thimu igatuika ati aracoka araita aikarire nguruneti tondu araitire kuria nguruneti cikaraga gicoka ngatheti-ini ya People Daily rugano ndathoma ndina kiha kiingi muno very sad na kihane ati ni ndaigua uria mugunda wa Kakuzi uhithukiirwo ni njangiri tukorwo tuthukiria uhoro wa njangiri ci twitaga goons no maundu riu ni mambiriirie guthie gikiro kingi I hope andu ni marona maundu uria marathie na mbere na guthuka na bururi uthukaga uguo mugunda uraga na rutere andu haha niho mokagira rucini rumwe mugakora kindu mwari nakio mutiri nakio goons nicieka maundu maingi magutharikira biashara riu mugunda wa Kakuzi ni urekereirio goons tareke ngutaririe ndeto ino wega gatheti ni iroiga ati guku Kakuzi ni kureketio njangiri na njangiri cikuratuika ireketio ni ateti amwe me gatu muno amwe me uge nikio ireka maundu itekurio ni borithi tondu ndungiingira mugunda wene wambie kugetha miti yene bururi wi watho bururi wina borithi gucoka gutuike ati no uguo apana ni kuonania he mundu uramagitira no cokere ingi no cokere akiona ati gucoka maikarite kuu Kakuzi ni kambuni ikoretwo utungata-ini miaka 98 makoretwo tungata-ini ni kambuni irutaga maundu maingi muno ma ngirigacia mahandaga miti mekaga maundu maingi andu othe ni moe maundu ma Kakuzi no riu after 98 years mugunda wao ni guthii urathie tayari ni kuroneka eka ta 400 ni cianangitwo na ni kuratuika ingi no iguthie na mbere na kwanangwo kambuni ino roiga ati ithiite hathara ya not less ndithiite hathara inyiheire shiringi milioni 100 ogwo ndauga njangiri ciathire mweri-ini wa gatano borithi magitwo magithie makihura riboti borithi ya Ithanga mathie mahura riboti borithi magitengera mugunda-ini uyu njangiri ikiehera mweri ucio wa Mei no ni ta kwahurirwo thimu kuma handu fulani tondu borithi aria mathiite kugiria njangiri ciingire mugunda othe ni ta merirwo mehere mweri wa June njangiri ici ikiingira mugunda na ikiingira riu ciena ucamba muingi muno na ikoretwo igitinguria kugetha miti na kuanga ni menjete kwarianga gwi kware makoretwo nginya makigetha mahiga na riboti ni roiga njangiri ici ciarekirio na marori ati cirutitwo kaunti ya Kiambu na ingi ikarutwo kaunti ya Murang'a nigetha cieke maundu maya mothe ireka Kakuzi igeretie guthie borithi makageria guhura riboti kundu guothe magathie igoti-ini gutire kundu matageretie guthie o guothe mathie marakora njira ni hinge marageretie riu kwaria na njangiri ici goons ici magathie kugeria kwaria nacio tondu riu maundu maya mangi mothe ni maremire mugathie guciuria atiriri seriously niki mukwendai mugitweherere mume mugunda-ini one mundu onaruta biashara legitimate riu biashara yaku ni yatharikirwo wathie kundu guothe waga uteithio ukambia kunegotiate na mundu uraguthukiria biashara ati boy please kenjire uri ukwendai ukinjeherere njangiri cio igire itikwehera na ikiuga cie mugunda-ini uyu ciena rutha rwa andu fulani Movolithi umona kuotwo ni gatheti iriku gatheti kana Nation Agana Nation Movolithi umona kuotwo ni gatheti yo morio ni gatheti no aroigire urenda tweke atia niguo Movolithi cio aroigire unataka tufanye nini tugwika atia muroka gutwira uhoro wa maundu maya ni tumoi no tugwika atia na njira nguhi arakwira aria mareka maundu maya urenda ndimeke atia na Movolithi aracoka aroria kiuria aroria atiriri ni ureciria mugunda ta Kakuzi eka ici ciothe no ciigwatirwo ni andu ati horo cio nduikaine oguo areriria andu a gatheti inyuo na inyue muri andu ogi muri andu a bururi uyu
no wega mwecirie muororera maundu marathie koguo tiga igutwira undu ungi na muburithi ucio rakinyia ndeto hau no wone kiha kiria kihaha yeah ate title ti kindu hihi no kone lease ona lease agreement yo ti kindu mutaratara wa watho ti kindu gwaku no kuhithukirwo muthenya umwe urekereirio goons and there's nothing gutiri undu ungiota gwika uthie ko kana uthie ko utiri undu ungiota gwika title na maundu na mitaratara ya watho itwitwo tare kindu gia buri ucio ni undu wa mbere wa keri ujire ni ndumiriri ko turatumira investors amwe makoretwo me thiini wa Kakuzi ona ni investors matari ya bururi wa Kenya ino ni company listed kuria kwendagio shares kwoguo ona Kenya no makoretwo me thiini wa company no mari investors ni ndumiriri ri ko turahe investors andu aria maigithagia turamera ukawigithie toiye no kiria uraigithia no ngikorwo gitari gia kurucine rumwe na kufucia na gutiri undu ugeka haya twambe tutigena cia Kakuzi Kakuzi tuke turingithalie na Nairobi uri andu mararira andu marahurwo muthenya andu maratunyo ndeigure nginya maratunyo nginya njuiri wigi ya 7,000 rathire anga 24 yo wigi ya 7,000 kiri na goro no ndogo kigutha riu nyingi no ona ni yake wigi ona kana ya ciringi 10 ndibati gukorwo guku riu urokioneka wina igego rihana ria thahabu irathi na kiromo ugaragario andu marahurwo muthenya kwaja weekend ndaigua ati kuja haria hetagwo archives hau uguo Moi Avenue katagati ka Nairobi view weekend no uhurwo na gutire mundu ugukuriria turario horo wa capital city mucie munene wa bururi wa Kenya muthenya kundu kwina honge ciothe cia ugitiri guku ni kwandu marahurwo aya ni ahuria biashara makoretwo magitharikirwo hindi ciothe ona hindi ria kwina maandamano niguo gikoretwo gwikuru tugakimenya atiri gutani maandamano maundu ni mega Saturday mwe jagiri irokirire iraingira biashara-ini iratharikira andu gutani maandamano aya ni ahuria biashara mena magoti maya mothe maigirirwo riu ona ukihingura biashara nduri sure kana biashara yaku hwaine ne gwikorwo iho tondu no uhithukirwo ni jagiri anytime riu ona tiga muhuri wa biashara ona guthie barabara-ini cia Nairobi neta kugera iherero capital city ya bururi wa Kenya andu marenda gucindana na Kigali andu marenda gucindana na Addis Ababa kana miciri ingi minene muno anyway dikio agane ni ndioi andu nyumba tathikiriria